Riboti ya ministry ya gĩthomo ĩgiĩ mũtaratara wa woyani wa arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũthiru yamũkĩrĩtwo na njĩra ngũrani nĩ aciari, arutani hamwe na anyiti itemi angĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo, amwe makĩoneka gũteta kumana na kĩrĩa ciana ciao ciĩtĩtio mũgarũ wa cukuru iria marathurire. Tũtiramenya ona ciana tũraroria nakũ, na tũtiramenya ona marĩhi mahana atĩa, tũtirĩ ũndũ tũĩ, twĩ nduma-inĩ ũhoro wĩgiĩ especially CBC. Mwahũ wa aciari kuma kaunti-inĩ ya Kiambu matiganĩire na mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo wĩgiĩ mũbango wa gĩthomo kĩa junior secondary, makĩendekithia arutani kũheo mũbango mwega ũtakũhinyĩrĩria aciari kũingĩria arutwo junior secondary. No tũmake mũno ningĩ tũngĩigĩrwo mũrigo mũnene, tondũ mũciari angĩigĩrwo mũrigo mũnene ningĩ nĩ agũkĩnoga mũno tondũ nĩ mũnogu na ndarĩ na mbia. Tũkahoya thirikari, ithuĩ nĩ ihoya ona ĩkĩruta mwerekera rĩ, ĩtwehererie mũrigo na ndĩkarehe mũrigo wa hinahi, marĩhi ma hinahi ma gĩthomo. Rĩu twetio twathiĩ high school wĩiguaga mwana uniform aretio over 10,000, na mũciari ũcio ndarĩ na ũhoti, rĩngĩ nĩ mũkombori na rĩngĩ nĩ arendwo arĩhe nyũmba ĩyo na ndarĩ na hinya ũcio na wa kũgũrĩra mwana ũcio gĩa kũrĩa. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga aciari makĩonekana gũkenio nĩ matua mamwe ma thirikari ta gũcenjeria arutwo aya uniform na kũrĩhĩra arĩa magũthiĩ thukuru-inĩ cia mũingĩ bithi. Koguo thirikari itũ ĩngĩkorwo ĩngĩona atĩ nĩ magũteithia aciari, ĩyo nĩ jukumu njega mũno. No ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ kwerĩkana, ũcio nĩ ũndũ ona aciari othe maretereire. Koguo nĩ gĩkeno harĩ tani mũciari. Ũhoro wa kuga atĩ nĩ gũkũgĩa na ngũrani ya uniform nĩ wega mũno makĩria, nĩ ũndũ nĩ gũkuonania ngũrani ya now the primary, the junior secondary and the secondary. Aciari hamwe na arutani cukuru-inĩ imwe cia Marĩra mwena wa Kĩgumo macakaĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa magwĩtwo cukuru-inĩ iria matathurire. Kĩrĩa gĩtenangenia nĩ atĩ gũtirĩ kũragĩa mĩtaratara mĩega ya kũrũmbũiya ciana iria irekire kĩgeranio kĩu, tondũ rĩu kwĩna thĩna wa irathi, kwĩna thukuru matarĩ marakĩrwo irathi na gũtirĩ kũramenyeka wega ciana igũthiĩ. Gũkinyĩria rĩu cukuru nyingĩ cia thirikari itirĩ iraka irathi cia laboratory na iria ciendekithĩtio nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku.